umunywa no hurire top oya munywa mbere ya mbere yathie nja iwe nge ahura top uyu ungi maima nake uria gwiciragia no ukuhota ri ni kwambita kahurira hau ha 60 we na kahura wega ciothe ikugwite hau no nake munywa no oka arikia gacagi kau gake ndaigua gagitwanga gatu ni twagirirwo guthii onokorwo no kugera tu uhitukire ukahitukiria nyina ngari ukamwira guko niguo kumite mundu uri huraga ndati uru muno Kenya ara mithako ngionekaga oro uguo uri kwa munywa na ndo mona kane makwenda gukiremu Victory can I tell you you know you know alora kafatire makwenda kugati moriye ne keke keki makavati tiga rodi bloko karodi bloko kau hori ona badilisha twakire nake ngithie ona badilisha poziko kwa yumeria na gutoma bica ndo kakata nake ya kugete acha mundu ucio wakwa badilisha yumeria atuma bica agwekera wira nginya mundu agethie ni twari nake na ngemwera ngemwishwell yes hotani kina ringi atetia ni kukenio maenegio na matimo mamenyete andu acio na no kakata ni kura haro mwe jimwa kwi mundu witu ahotana ndati kuria ruraya aretwo munywa no wako no wako gukabati kekano no wakabati muthuri ucio ndukire mwanake ucio wakwa wa media ndeke hau Facebook mwire ndeke hau Facebook na ndeke gavana ni amu congratulate na giuka kagera guku badilisha nake gari badilisha onari ona nake uri mundu wakwa wa media bica iria twahuritwo na munywa ciha tazikire Facebook na yeja no clarify wega itura riu yake no waguko na itura riu riu he's 150 million licha yes agicoka guku ndo wa guthaka ndati just that yes just that 150 million na no ikinya that board is very cheap yes ona very cheap na ona defataraga nginya te space yes defataraga ki asa no handu tu o handu na riu thiko icio na ni hokite tungitwo troma China yes uragacuria na riu miti na tumbegue that issue yes just that and you are happy man yes. In fact mundu anjirite kanjira ondati niguo muthako uri ungituma utige njohi yes ndati no guo muthako uri ungituma utige ki njohi utige njohi tondu football no uthake njohi muri ndati no kithaka muri na puru ni guthaka muri puru ithaka go ria riu tia kwani guthaka muri puru ithaka go ria riu andu atari njohi he puru atiukaga nikoragwo na customer no haiwezi no ndati ungituika ati taru no atuika professional na ndati njohi ni ugwika atia ni ugutiga ona taru ungiuria munyu ucio no kuone ugura ndakunda ndatumaga ni ndonaga ndagika nginya icio cia kunywa ona ti kuona njohi ni thukagia maitho muthuri na no ndati ndoregethia gukeina na ni uhuraga ritho ukahura triple na ukahura double gigeka atia gigathira uhoro cio ugeka atia gigako kirikite ona toko niguo ahurire ri athungu acio mangiugire ni uroki ero kwara kero kia muthemba ucio so ndatie mundu wanjiri na ni muthaki muno akija that's the only game ingituma utigane naki na njohi tondu ti gofu asa gofu kwanja ni muthako wa refi tondu mwarikia mauma kuria nginya kuria kozi-ini mwarikia mwambe muthiete mugeke analysis na tariu murata wakwa wiho witagwo mugwima ciamani wakwa ni ukiraga ukaigua gikwira ati aimbite kiria thaa 8 cia utuku kirabu ni aimbire kirabu thaa 8 cia utuku ukamureka mwagithakaga ngovu nginya utuku agwa ati kwi mundu uranegenire nwe turanyuaga tekwe muthuri ate yahitia kuria kuingira irima arauga mbu nwe turanyuaga agare kurare rende captains yaga cup acha kurare agao acio matura methe okiria manginyua ni ndirona andu ta acio abagia gofu nduria githinji na Boniface so nio mathakaga anake acio agithinji na Boniface uguo ukamuria te arafu
Niĩ thaa icio na ndirokĩra no nĩ thakire ga kĩroko rĩu atĩ no nĩ thakire ga kĩroko ũkamũria karĩ kĩ akwĩra he mũndũ tũranyuaga hwaĩ atanga ndĩrasponsete anga club night tathikĩrĩria ndĩrasponsete club night atĩ kana he kanyamũ he mũthuri ũrendetie kanyamũ na ararĩ na mbia arathiĩ aroya ngengere arahũra o mbiro nĩ yake kũhũra ngengere ũguo ndatino ũguo ũtangĩthaka kana ũhoro wa njohi nĩ mũkũranwo tondũ nginya rĩu ndũngĩgĩka nĩ ũndũ andũ arĩa magĩtuĩka addict makainainaga makainaina nginya ndũngĩkĩhota gũgĩthima ũkĩinaina. Yes, and you know also there is also when you are drunk ti rĩmwe kana merĩ ndanaigua ona wawe ũkĩnjĩta matindi tũngwa kamande we kũina nĩ kũhoya kerĩ wĩ mĩtĩ kũhĩtania ndorona wega tukiuge atĩrĩrĩ congratulations to that man. Yes, and he has done Kenya proud. Yes, especially the Kikuyu nation kũrĩa gũtarĩ ũndũ ũngĩ mũnene tũkoragwo tũĩkaire naguo ti mĩthako ĩngĩ wena ũkarĩirie mathako na andũ nĩmekwambia kũmenya atĩ ona ndati nĩ mũthako. Yes, na by the way it's supposed even to be introduced in schools. Yes, gũkorwo atĩ nĩ kĩndũ kĩroywo tondũ rĩu angĩkorwo mũthuri ta ũcio arathiĩ agoka na mbia ta icio no imagine no korwo hihi ithuĩ rĩu kĩrĩa kana kũrĩa twamenyagĩra gũthaka rĩ nĩ kwĩhitha wehithaga nĩgetha ũthiĩ ũgathake tondũ mostly athakagwo nĩ andũ agima. We koguo ũkĩoneka ũgĩthaka kũu nĩ ũkuoneka ta ũrĩ odd koguo nĩ ũkwĩhitha nĩgetha ũthiĩ ũthake. Ona harĩa haku nĩ ũkwenda ũcurie kamwe nĩ ngorwo nako mũthakage rĩu na nyina wa Ngarĩ ũkĩmwĩra nona nyamũ ĩno ĩna mbia tũthakaga na ciana hau rĩu mũthake na nyina wa Ngarĩ tũcimatha ithuĩ rĩ nyamũ ĩno ĩna indo ingĩgĩũka na 150 nake akorwo na sapu rĩ ona angĩaga kũrĩa kĩndũ bata nĩ we wĩna 150 nĩ imũiganĩte tondũ icio nĩ citũ nake hĩndĩ ciake nĩ imũiganĩte na ciana ciake 150 ũkũ ndũngĩkana njigua rĩngĩ 150 ũguo ngĩnjigua nĩkĩo nake Ngai atangĩka atĩrĩrĩ kanya kau gatingĩoneka tondũ nake nĩ arenda ũtungata angĩandũ tũtigane na maũndũ maingĩ ũmũthĩ ũhana ta mũico wa mweri itakũrĩkia tũrarĩkia mweri onakorwo mũthoni nĩ aranjĩria no tũgakorwo gũkũ ningĩ mwaka ũtarĩ mũthiru tũracoka mwaka mandĩrĩ ĩngĩ mwaka ndũgakorwo rũgĩte. Is very much okay. Tondũ ona noguo gũgĩthiaga kaingĩ na kaingĩ nĩ atĩ nĩ tũkĩwahũndũkaga gũkũ mwaka ũtekĩte atĩa ũtathirĩte tũkĩrũgĩrie mwaka na gũkũ. Yes. Na nĩ ndakĩona DJ witũ gũkũ na nĩ akayaga nĩ oka mũthĩ na mũtumia wake kandi nona kana mũtumia wa mũkũrinũ ũcio ũngĩ ngwĩciria ũcio mũrũgamane wao andũ aya na githĩ matiĩkĩte nyamũ ĩrĩa ĩtagwo gender balance mũrĩ erĩ arũme erĩ na mũtumia ũmwe rĩu no gũtũmenyithia mũgĩtũmenyithia mũtumia no wao ũyũ ti mũtumia nĩ mũirĩtu na ni she's a female DJ koragwo nake na etagwo DJ Lintes DJ Lintes yes ni twatinda nao kũrĩa KICC twatira team building na tumona DJ JD Max ũcio nĩ mũkũrinũ rĩu ũcio nake mũkũrinũ no nĩ mwanake onake rĩu D Max mũkũrinũ DJ JD Max JD Max okay nake rĩu nake nĩ mwanake rĩu na ũcio ũngĩ nake nĩ mũirĩtu DJ Lintes na niĩ ndikĩra hau ndĩ mũthuri nĩguo okay rĩu we nĩwe senior rĩu nĩwe marorete igũrũ nĩwe wĩna gatarũ nĩ niĩ watoro hau nĩ ndĩranjata hega hau. Yes. Asanteni sana na karibu sana. Thank you so much. Umuthi mweke maajabu. Yes, of course. Yeah, do the miracles. Sure. Anything goes. Yes. Todo anene itu na gutiri ono mwe guku. Othe menjo wa bũrũri a holiday.
othe benja wa bururi uria gutigarite no wakirumba na ndaigua ni atonya ndege ndari na tu earphone hande riu koguo you are good to go. Thank you. Karibuni sana. Thank you so much. Asante sana na muthoni wa Wanjakire haha nake ni undu wa gwitigirira ati twikuria online kuria gicami ni turonekana mitambo ya kameme hindi uigua kwira ati na kuria gwitu gicami mamira tu akathuke mundu kuria mukoro ithe. Aya, karibuni sana.